Maũndũ ma gũkũgirĩrĩria werekerie meciria maku maũndũ-inĩ marĩa makwagĩrĩire. Ndũkae gũkwama he maũndũ-inĩ ma ndũire, tondũ Ngai ena irathimo iria we ũtarĩ waigua kana ũkĩona. Wĩna wongerereku ũrĩa we ũtangĩeciririe. Ndũgetĩkĩre kũrora maũndũ marĩa mangĩtũma ũrĩrwo nĩ irathimo ciaku. Ndũgacoke gũikara mũtũrĩre wa gũkenia andũ. Ndũgacoke gwĩciria ũrĩa andũ angĩ magwĩciragia kana kũrũaga mbara itarĩ na umithio. Rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩaku, menyerera hakiri ciaku. Tua itua rĩaku na nĩ ũkuona Ngai akũmbire ũtuĩke kĩĩ. Kuma rĩrĩa mũndũ agũire o kĩambĩrĩria-inĩ, tũtihotaga gũikara twerekeirie meciria maitũ tũtegwĩtukania na tũikaraga twĩtukanĩtie maũndũ-inĩ. Andũ aingĩ arĩa moĩ maũndũ nĩ maratuonia ũrĩa ũndũ ũyũ ũtũhĩtithagia na njĩra nene. Nĩ tũretĩkĩra kuonio njĩra ya gũteo na gwĩtĩkĩra kũhĩngĩcwo. Tũkaga hinya wa gũthikĩrĩria kana wa gwĩciria wega, gũkira ki na gũthikĩrĩria, kwaga kũhoya na kwaga kũmenya ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Ũũ nĩ kuga kwĩna ũritũ mũru na mũnene mũno mbere itũ wa caitani, na nĩ mehia marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũria Ngai atũrekere. Mathayo 6:13. Na ndũkareke tũgwe magerio-inĩ, no ũtũhonokagie kuuma ũũru-inĩ. Gĩtũmi gĩa kwaga kwerekeria meciria maku ũndũ-inĩ ũrĩa wa bata na gwĩciria maũndũ mangĩ matarĩ na ũteithio harĩ we-rĩ, nĩ kĩrĩkũ? Ũndũ ũrĩa mũũru mũno ũngĩtũtee nĩ gwĩtĩkĩra kweherio kuuma kwĩ Ngai. Na ũndũ ũyũ ũngĩthiĩ na mbere nĩ ũtweheragia kũrĩ mwerekera ũrĩa wa bata makĩria na tũkambĩrĩria kuona maũndũ marĩa matarĩ ma bata. Bibilia ĩtaga ũndũ ũyũ kũhoya mĩhianano. Na nĩkĩo kũhoya mũndũ kana kĩndũ tarĩ kĩo Ngai nĩ mehia manene na Ngai nĩ aratũkania mũno thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Alawii 26:1. Ningĩ mũtigathondekage mĩhianano kana mũhandage mahiga ma gwacũhio kana itugĩ cia mahiga o na kana mahiga maacũhie nĩguo mũcithathayagie. Niĩ nĩ niĩ Mwathani. Meciria maitũ mateng'eraga kwĩ maũndũ marĩa tuonaga me ma bata mũtũrĩre-inĩ witũ. Kwoguo kwaga kwerekeria meciria maitũ ũndũ-inĩ ũrĩa tũreka ũgatũma tũmenyeke kĩrĩa twendete. Ũndũ ũyũ ũgatũma weherie meciria maku kũrĩ ũndũ ũrĩa wa bata na mwagĩrĩru. Ũgeciria ũhoro wa maũndũ matarĩ na bata. Ũyũ nĩ ũndũ ũtũmaga maũndũ maingĩ mahĩtane tondũ ũtũmaga kũgĩe ngucanio kũrĩ arĩa mũratũrania nao na kwaga ũmenyo wa maũndũ maku marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka mekĩke. Tũrekagĩrĩria maũndũ tondũ wa kũgũa gwitũ gwa kwĩyenda, tũkagũa mehia-inĩ. No ningĩ ti kuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ thĩna witũ wiki ũrehaga ũru ũyũ. Mangĩ nĩ moimĩrĩra ma mũtũrĩre wa kĩmerera. Aroma 8:20-23. Nĩ ũndũ indo ciothe iria ciombirwo ciathĩrĩirio ituĩke ta itarĩ kĩene, no ti ũndũ wa kwenda gwacio, nĩ kwenda kwa Ngai. No rĩrĩ, nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya ũmwe nĩ ikohorwo ciume ũkombo-inĩ wa kũbutha, ituĩke cia kũgaya riri ũrĩa ũrĩ wa ciana cia Ngai. Ithuothe nĩ tũkoragwo twĩna thĩna ũyũ wa hakiri na mwĩrĩ, kwoguo nĩ harĩ angĩ makoragwo na mathĩna maya gũkĩra arĩa angĩ, tondũ mũndũ no akorwo na mũrimũ wa hakiri ciaku gũkorwo ikĩiga mwerekera, kana gũkorwo na mathĩna ma wagi, ona gũkorwo ũciarĩtwo kũndũ gũkoragwo na mbara cia mĩciĩ, kana kũmenyera maũndũ ma TV na macini ici nyingĩ ta thimũ tũreheirwo, na maya mothe no matuĩke kĩhingo gĩa gũkũiga hakiri ciaku ũndũ-inĩ ũmwe. Maũndũ maya mothe matukanio magatũma tũgwe magerio-inĩ na tũgwĩte na mũigana ũrĩkũ. No tũngĩũria Ngai nĩ egũtuohera na atũrute mĩnyamaro-inĩ ona angĩkorwo nĩ kĩĩ ahũthĩrĩte maũndũ maya akĩenda gũtũteithia no ti na gũtuonia kĩrĩa ngoro citũ ingĩenda na ũrĩa ũtugi wake wĩ mũnene tũngĩnyihia na tũthime ciĩko citũ. Ngoro ngoro yaku nĩ yonanagia kĩrĩa wendete. Ũngĩtĩkĩria ngoro ĩkweherie harĩ ũndũ menyerera mũno, tondũ mĩonere yaku ĩtũmaga ũteng'ere kwĩ maũndũ marĩa wonaga me ma bata harĩ we. Kwoguo ũndũ ũyũ ũkonania kĩrĩa wendete. Ũndũ ũyũ nĩ wonanirio nĩ mũrata wa Jesu ti Maritha. Maritha arĩ na mĩhang'o riko rĩrĩa Jesu arutanaga mũciĩ gwake, na Maritha nĩ anegenire nĩ ũndũ wa mwarĩ wa nyina Mariamu atĩ ndamũteithagia tondũ aikarĩte magũrũ-inĩ ma Jesu No Jesũ agĩcokia. Luka 10:41-42. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, Maritha, Maritha, wee ũrathĩnĩka na ũgetanga na maũndũ maingĩ, no ũndũ ũmwe nĩguo wa bata. Mariamu nĩethurĩire ũndũ ũrĩa mwega, na ndegũtunywo. Maritha nĩ eheretie meciria make harĩ Jesũ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kwenda gũtungata ageni. Nĩkĩ? Nĩ kũhe andũ othe irio. Agĩthumbũrwo nĩ kĩĩ? Kũhe andũ irio na andũ mecirie ũhoro wake na nyũmba yake na ũrĩa atangĩahotire kũruta wĩra ũcio na njĩra njega. Ngai ndendaga twĩke maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ta gwĩka maũndũ na wĩtĩkio. No Marita ndonete kĩrĩa gĩatũmaga meciria make mone ũndũ ũyũ nginya rĩrĩa Jesũ amũteithĩrĩirie kuona ngoro yake. Meciria ma Marita onaga agĩka o wega kũrũmbũiya andũ na kũmahe irio othe. No Jesũ akĩmuonia atĩ maũndũ make ma bata nĩ mateagwo nĩ mangĩ matarĩ ma bata. Marita nĩ etĩkĩrĩtie kĩrĩa kĩa bata kĩehere nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩtarĩ na bata. Kwoguo no mũhaka twĩyũragie nĩkĩ gĩtũhĩngĩcaga? Ngoro citũ ciendaga atĩa? Nĩ tũracagũra kĩndũ kĩega kana tũracagũra o kĩndũ kĩmwe kana hihi nĩ kĩndũ gĩtarĩ na umithio? Mbara ya kwaga kwĩnyihia na kwĩĩtĩkia. Gwĩtĩkĩra kweheria meciria maitũ nĩkuo gũtũririkanagia ũrĩa tũteiguĩte, na nĩ ma ithuĩ tũtikĩrĩ Ngai. No tondũ nĩ tũkoragwo na mwĩtĩo wa kwaga gwathĩka, ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwega harĩ ithuĩ. Nĩ ũndũ ũndũ ũyũ ũtũmaga twĩnyihie mũno na ũgatũma twĩcokere na tũũrie Ngai atũhe ũteithio mũnene ũrĩa tũrabatario nĩguo. Ũndũ ũyũ no ũtũme tũgĩe na gwĩtĩkia kũnene na ũmĩrĩru. Ta ririkanai ũrĩa Nehemia aathirĩkagio na akanyũrũrio nĩ thũ ciake rĩrĩa aakaga rũthingo rwa Jerusalemu rĩngĩ, na igĩtũma wĩra wake ũcoke na thutha mũno. Nehemia 4. Nehemia kũhoota arĩa maararagia wĩra wake. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati aiguire atĩ ithuĩ Ayahudi nĩtũraaka rũthingo rĩngĩ, akĩng'ũrĩka mũno, na akĩambĩrĩria gũtũnyũrũria. Nake Sanibalati, arata ake na thigari cia Samaria irĩ o ho, akiuga atĩrĩ, Ayahudi aya o na matarĩ nyama ingĩiyũra mũkuha mareka atĩa? Hihi marenda gwaka itũũra rĩrĩ rĩngĩ? Mareciria atĩ o na mangĩruta magongona na no marĩkie wĩra ũyũ na mũthenya ũmwe? Mahota kũngania mahiga mothe marĩa maacinirwo na magĩteo. Nake Tobia arũgamĩte o hakuhĩ nake, akĩgwatĩria ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ, Nĩ rũthingo rwa mũthemba ũrĩkũ mangĩaka? O na mbwe ĩngĩrũikarĩra to ĩrũmomore. Hĩndĩ ĩyo ngĩhooya atĩrĩ, Ngai, ta thikĩrĩria ũrĩa tũranyũrũrio nĩ andũ aya. Reke kĩnyũrũri kĩu kĩao kĩmacokerere. Ningĩ ũreke matunywo indo ciao ciothe, na ũmarekererie matahwo, mathaamĩrio bũrũri mũgeni. Ndũkanamohere ũũru ũrĩa mekaga, o na ndũkanariganĩrwo nĩ mehia mao, tondũ ithuĩ tũkoretwo tũgĩaka nĩmatũrumĩte. Nĩ ũndũ ũcio tũgĩthiĩ na mbere gwaka rũthingo rũu, na tondũ andũ maarĩ na kĩyo gĩa gwaka, thutha wa ihinda inini rũgĩkinya nuthu ya kĩrũgamo kĩaruo. Na rĩrĩ, rĩrĩa Sanibalati, Tobia, andũ a kuuma Arabia, Aamoni na Ashidodi maiguire ũrĩa wĩra wa gwaka rũthingo rũu rwa Jerusalemu wathiiaga na mbere, na ũrĩa mathenya marĩa maarĩ mathũku maathiiaga na mbere gũcookererio, makĩrakara mũno. Nao magĩthiĩ ndundu nĩguo matharĩkĩre itũũra rĩa Jerusalemu matũme kũgĩe ngũĩ. No ithuĩ tũkĩhooya Ngai witũ na tũkĩiga andũ a kũrangĩra itũũra ũtukũ na mũthenya, nao andũ a Juda magĩkĩina rwĩmbo rũrũ. Nĩtũrathira hinya nĩ wĩra ũyũ. Mahiga marĩa maamomorangirwo maiyũrĩte gũkũ. Tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ. Nacio thũ ciitũ igĩĩciiria atĩ tũtingĩciona, o na kana tũmenye mĩbango yacio mbere ya itũtharĩkĩire itũũrage, igirie wĩra wa mwako ũthiĩ na mbere. No rĩrĩ, Ayahudi arĩa maatũũranagia na thũ ciitũ magookaga kaingĩ kaingĩ gũtũmenyithia ũrĩa thũ ciitũ ciatũciiragĩrĩra twĩke. Tondũ ũcio ngĩbanga andũ mbarĩ kwa mbarĩ, ngĩmaiga thutha wa rũthingo marĩ na hiũ cia njora, matimũ na mĩguĩ. Ndamaigaga handũ harĩa mwako ũtaakoragwo ũrĩkĩte. Hĩndĩ ĩyo ngĩbara ngĩona ũrĩa andũ maiguaga guoya, ngĩĩra atongoria o na anene ao atĩrĩ, Tigai gwĩtigĩra thũ ici ciitũ. Ta ririkanai ũrĩa Mwathani arĩ mũnene na wa kũmakania, mũgĩũkĩre mũrũĩrĩre andũ anyu, ciana cianyu, atumia anyu, o na nyũmba cianyu. Na rĩrĩ, thũ ciitũ igĩkĩmenya atĩ nĩtwamenyete mĩbango ĩyo mĩũru ciatũbangĩire, o na ikĩmenya atĩ Ngai nĩathũkangĩtie mĩbango ĩyo yacio. Hĩndĩ ĩyo ithuothe tũgĩcoka gũthiĩ na mbere na mwako. Na rĩrĩ, kuuma hĩndĩ ĩyo, nuthu ĩmwe ya andũ akwa ĩgĩtuĩka ya kũrutaga wĩra, na nuthu ĩyo ĩngĩ ĩgĩtuĩka ya kũrangagĩra, ĩĩkĩrĩte nguo cia gĩcango na ĩnyiitĩte matimũ, ngo, na mĩguĩ. Ningĩ atongoria othe magĩikara makĩũmagĩrĩria andũ arĩa maakaga rũthingo. Nao andũ arĩa maanenganagĩrĩria indo cia mwako, mũndũ aakuuaga indo na guoko kũmwe, nakuo kũrĩa kũngĩ gwakoragwo kũnyiitĩte matharaita. O nao andũ arĩa maakaga, mũndũ aakoragwo eyohete rũhiũ rwa njora njohero, nake mũhuhi wa karumbeta aaikaraga hakuhĩ na niĩ. Ningĩ ngĩĩra andũ o na anene na atongoria othe atĩrĩ, “Wĩra ũyũ nĩ mũingĩ na nĩtũraihanĩrĩirie mũno, na ithuĩ tũraihanĩrĩirie mũno tũgĩaka. Mũngĩigua karumbeta kahuhwo, ũrĩrai na kũrĩ ithuĩ! Ngai witũ nĩwe ũgũtũhũũranĩra.” Ũguo nĩguo twakĩrutaga wĩra wa gwaka rũthingo rũu. Nuthu ĩmwe ya andũ yarutaga wĩra kuuma rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ njata ikiumĩra, nayo nuthu ĩyo ĩngĩ ĩkarangagĩra ĩnyiitĩte matimũ. Hĩndĩ ĩyo ngĩcoka ngĩĩra andũ arĩa maarũgamagĩrĩra wĩra, o hamwe na ndungata ciao, maraarage Jerusalemu, nĩguo tũrangagĩre itũũra ũtukũ, na mũthenya tũkaruta wĩra. Na rĩrĩ, o na niĩ mwene, andũ arĩa maarĩ hamwe na niĩ, ndungata ciakwa, o na arangĩri akwa, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe warutaga nguo ciake mwĩrĩ, o mũndũ aikaraga anyiitĩte matharaita make na moko. Ũguo noguo Ngai arekagĩrĩria mbaara, nĩgetha tũhote gwaka wĩtĩkio mũiganu harĩ we thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Tũngĩona ũrĩa iheo cia Roho Mũtheru cia kwĩnyihia na gwĩtĩkia, no tũhote kũrũa na mbaara itaratũteithia na tũcitare harĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa matũmaga tũcokagie ngatho. Aefeso 5:20. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtainwo na Mwathani witũ Jesũ Kristo, hingo ciothe cokagĩriai Ngai Ithe ngatho maũndũ-inĩ mothe. Gũthondeka hinya wa kwĩmenyerera. Ngai rĩmwe nĩ atũrehagĩra maũndũ ta maya nĩguo atuongagĩrĩre hinya wa Ũkristiano. Ũhoro wa gũkorwo na hinya rĩrĩa wenyenyio nĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Agalatia 5:22-23. No maciaro ma Roho nĩ wendani, gĩkeno, thayũ, ũkirĩrĩria, ũtugi, ũtaana, wĩhokeku, ũhooreri, na kwĩnyita ũhoro-inĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ. Maũndũ macio gũtirĩ watho uugĩte matigekagwo. O ta ũrĩa iheo cia Roho Mũtheru cirĩ cia gũteithia, ikoragwo irĩ cia bata harĩ ithuĩ, na no mũhaka tũciethe na tũcirĩmĩre. Ririkana atĩ hinya wa mwĩrĩ ndũngĩgĩa ũtangĩtindĩkwo. Na noguo o na ha ũhoro wa gwĩtuĩria na kwĩmenya. Nĩ harĩ bata kũririkana atĩ nĩguo ũgĩe na hinya, no mũhaka ũtindĩke na wĩrutanĩrie. O ta ũrĩa ũtangĩgĩa na icoka ũtatindĩkĩte, nĩgetha wee ũtoorie no mũhaka wĩrutanĩrie mũno. Gũtirĩ ũrĩa tũngĩrigicĩria na wĩra mũritũ wa kwĩrutĩra na wa gwĩcarĩria ũrĩa wagĩrĩirũo nĩ gwĩka. No tũngĩhoya na wĩtĩkio mũnene ithuĩ ene, Roho Mũtheru nĩ egũtũhe hinya na gwĩkĩra kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ egũtũhotithia kũringana na ũhoti witũ nĩguo tũhote gũikara na mĩikarĩre mĩega. No rĩrĩ, o ta ũrĩa twĩna iheo mwanya mwanya, angĩ mena iheo ingĩ, angĩ matarĩ nacio, cia kuona maũndũ na ũtiganu. Angĩkorũo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa ũrĩ ũmwe wa andũ ta aya mena kĩheo ta gĩkĩ, nĩ kĩa mwanya na gĩkoragwo kĩheanĩtwo nĩguo ũtoria waku wonekane na njĩra ĩyo. Mũhiano nĩ arĩa macindanaga mahenya-inĩ na makoragwo mombĩtwo na makoragwo mombĩtwo na ũtoria wa ũndũ ta ũyũ. Caria ũrĩa ũngĩhota ũrĩa ũreka. Luka 12:48 nĩ aratwĩra, no rĩrĩ, ndungata ĩrĩa ĩtakoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mwathi wayo ekwenda, na ĩgeka ũndũ wa gũtũma ĩhũrũo, ndĩkahũrũo mũno. Mũndũ ũrĩa ũnengeretwo indo nyingĩ nĩagetio indo nyingĩ, nake ũrĩa ũnengeretwo nyingĩ makĩria agetio o nyingĩ makĩria. Ũngĩgĩkorwo wĩ mũndũ ũkoragwo na magerio maingĩ, ndũkaneigue ta wĩ mũtuĩre. Aroma 8:1. Tondũ ũcio, rĩu arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu matingĩcoka gũtuĩrwo. Harĩ we, kĩheo kĩrĩa kĩega wĩ nakĩo gĩa kũrũa na maũndũ ma gũkweheria wega-inĩ wa Ngai, ndũgetigĩre, wĩtindĩke, na ũngĩtuĩka ndũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa arĩa angĩ mareka, Ngai agagũtuĩra na gĩthimo gĩa ũtugi ũrĩa akũheete. Aroma 12:6. Na rĩrĩ, tondũ tũheetwo iheo itiganĩte kũringana na wega wa Ngai-rĩ, ũrĩa ũtũheete cio-rĩ, rekei tũcihũthĩre. Angĩkorwo nĩ ũrathi, nĩ ũrathwo kũringana na wĩtĩkio witũ. Rĩu no tũkĩĩrutanĩirie. No wega rĩmwe kuonaga maũndũ ma gũtũhĩtithia me moru thĩinĩ wamo. O ithaa rĩhũthĩre nĩ rĩthiru, na rĩtingĩcokio na thutha, no nĩ rĩhĩtũku. Nĩ tũkĩagĩrĩirwo nĩ gũcaria ũrĩa tũngĩhũthĩra mathaa maitũ ma matukũ maya ma mehia. Aefeso 5:16. Hũthĩragai wega kamweke o gothe karĩa mwĩ nako, nĩ amu mahinda maya nĩ moru. No tũtingĩkĩenda kwĩigua tuohetwo nĩ ũndũ ũyũ tondũ kwĩna mathĩna mangĩ ma mehia na nĩ magũtũrũgamia ũthii-inĩ wa na mbere. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ Baba arenda tũkũre wega-inĩ wake wa wĩtĩkio mũiyũrĩrĩru na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo, tondũ kũrũa na mathĩna nokuo kũngĩtũma tuone wega wa Ngai. Aroma 8:28. Ningĩ nĩ tũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mathiaga wega harĩ arĩa mendete Ngai, o arĩa eĩtĩire kũringana na ũrĩa we endete. Ngai nĩ ena ũhoti wa kweheria merirĩria ma mwĩrĩ na mwĩtĩo wa gũtũma tũhote kwĩgita na maũndũ ta macio. Gũkĩrĩ ũguo, no tũhote twĩna wĩtĩkio kũingĩra wega-inĩ wake na mahoya. O ũrĩa kũngĩhoteka Mwathani, nyongerera anja ya kwĩrutanĩria gwĩka ũrĩa ũrenda njĩke na ũndute maũndũ-inĩ marĩa mangĩnduta wega-inĩ waku.